Kwiragwo uria uteithagia muthini ni Ngai agwatagia ngwatio na gukiri uguo muingi wa Kianjiru-ini Icagaki gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa ni ukenetio ni giko gia tha kiria kionanetio ni mujumbe wa gicigo giki Charles Mwangi kana Icagaki 1 uu ni thutha wake gucerera family ya Margaret Wanjiru na iria kuigirira irio metha-ini gukoretwo kuri na uritu munene. Family no na ya andu atatu na ari othe mari na wathe wa kimeciria ikoretwo iri na ihinda riritu muturire-ini. Uu ni thutha wa muiritu umwe kumenyeka ni ohete nda ona thengia wa gukorwo ari na thina wa kimeciria kuria gwikuirwo no akorwo anyitirwo kia hinya, na kuringana na mujumbe wa Icagaki augite ciiko ici na ingi irahanika matura-ini maya no ikorwo icungiriirio ni gucoka kwa njohi njikirire mukana na ndawa cia kurefia. Na ni undu wa maundu maria maikarite guku matura-ini ni undu wa gukorwo mucii uyu wina ugieki ndamarerio cia kuria thiku nini ndarehere njoki kirai gia gwithambira thabuni wa gwithamba itura riri tirure ni undu wa indo cia ng'ari na bangi na cang'a ni undu wa gukorwo ciku nyingi ni ukinyite handu gwagia na ukora wa kuiya nginya indo cia mahiu. Ona thengia wa njoki gukorwo ohete nda akoretwo agikoma thi na gutugwo na gitanda murengeti na godro ni undu kenetie nyina na njira nene. Arakoma handu hatari hega biũ. Ndaigua ndakena muno ni ndona irio cia kuria mweri muginyu. Nyamu muthi ndonire muiritu njoki ndari na gitanda gia gukomera ndeciria ndimarehere gitanda gia gukomera na godoro na miringiti ya kuhumbira. Gukiri uguo mujumbe uyu ni ahoete macibo na honge iria ihetwo wigiririki wa gutigirira andu aria mari na mawathe ni makinyirwo ni mbeca iria cikoragwo cigitwo keheri-ini ni thirikari cia kumateithia ni cia makinyira na njira igwete. Naguo akorwo ni mbia cikorwo cikineanwo cia andu aria mari na maundu mawathe ni cietikirwo gukinyira andu aria magirirwo cigatuike cirorira gatagati-ini tondu hota gukorwo ringi micii ina andu mena mawathe no mbia cikinyaga kwina mathina maingi ngorani ndenda kuga ihinda riri reke ona kugie na kagina tondu gukorwo na kagina ka andu aria makorwo na disability na andu aria makorwo mena mawathe ma githemba reke cikorwo cigikinyira mundu wothe hari ari. Muingi naguo ndunahota kuhitha gikeno kiao kumana na giko giki guku uteithio makiria ugithie na mbere kuhoerwo family no kuma kuri atongoria na andu a wendi mwega. Kuringana na aria twana korwo na ndona mundu uri woka gucurukira mutumia uyu ukite kuonerwo mwana wake na mundu wa akoretwo na mathina maingi. Mutumia na muthuri wake ni arega kuhuruka ona ndona na mundu uri woka gucugurikira mutumia uyu toguo riu kwa ndagika ino ndirona atugwo na gitanda na irio cia kuria miringiti ya kwihumbira ya mwana wake. Koguo no njokerie MCA uyu witu ngatho. Wari mutumia tondu wira arutaga ona uriku kana uriku riu no imagarire one oro tunyamu tunini twa kuria ona tariu eguthite na harugongo kuhoya mboga cia kuruga no hoya andu a wendi mwega mamuririkanage na mamumetagie kaingi ona andu a itura riri no ndimere mokage kaingi kungetia giikaro giki. Handu-ini ha Njata TV kuma Kianjiru-ini Icagaki Maragwa kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.